Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Arutwa grade 10 aria matiriirie mutaratara wa CBE kurika irathi-ini umuthi. Sasa nataka nimuulize jamaa wa 40 years. Wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? President William Ruto kuha muingi wa Nyeri na ciaraniro mama cia ukinyaniria wa tafarira. Eliud Owala gutiga wira thirikari-ini na kwanjiriria mito ya kuruira giturwa kia o president. Na raia a Iran kumuroroka mari kirindi kinene kuregana na utongoria muru. Detega tha mugwanja ota mutugo ni thari au kurehera mohoro maito maria dikita mohoro marathi na mbere kwariria kuma miene tiganite ya bururi na kona ni mwaka mweru ndenda koya mwekeo gukwendithiria mwaka mweru mwega na ngakihoka mwaka waku no rathi na mbere uria kwagirire gikunyitoge ni mohoro-ini mainoro miaraho ni njitao Kate Muthoni. Na tukianjiria mohoro maito tukwanjiria na maria mareyumiria umuthi kuria mihango ya kuingiria arutwo a grade 10 thukuru-ini no irathi na mbere thukuru-ini itiganite guku bururi-ini. Aciari no rugamiriri wa mathukuru uri mituki-ini ya gutigirira gutire mihingere yumiria ona gutwika aciari amwe no mwe ni marateta ni woyani uyu. Arutwo aria maraingira grade ya 10 ni makiria ma milioni 1 na ni aria marekire KJSEA na nio mambiriirie mutaratara mweru wa githomo wa CBE. Rekere tunyitanire na Wainaina Kamukwa uri guku Nairobi atutariro ria mihango ino irathi na mbere. Wainaina agikorwo rajigwa mwaroni waku. Ngatho cia mwanya muno studio na ni matogo watariria muthenya umuthi turakorwo tukimurika uhoro wigainie na mwambiririo wa grade ya 10 na ndekire thukuru-ini wa Ruta Satellite na kuria guko aciari makoretwo makirehe ciana ciao gukorwo makinyitanira nao thiini wa gutigirira ati ni magia na kanya ga gukorwo magithie grade ya 10 na ndekire na munyaka gukorwo kinyitanira na mwaciari umwe haha. Hihi unaweza karibia hapa ukianza kwa jina, tuambie unaitwa nani na siku ya leo naona kwamba umeleta mwanafunzi katika grade ya 10, labda kwa nini na mtazamo ni upi? Nashukuru kwa majina, anaitwa Festa Chemiat. Niko na wanafunzi, si hata wanafunzi wa grade la ambao wanaenda grade la 10. Kwa mtazamo wangu kwamba haya masomo yamekuwa challenging kidogo. Ya kwanza tukianza na wakati tumesema pathway selection. Kuna wanafunzi hata waliselect pathway bila kujua wanaenda wapi, wanaenda kufanya nini. Lakini sasa hizi kama wazazi tumeona sasa ikiwa ni mzigo ni kwamba mtoto ameitwa shule ya mbali, inabidi tuanze kutafuta alternative ya shule ya karibu ambao watafanya nini, wanaweza pata nafasi ya kusoma. Naam. Labda kando na hilo, changamoto zipi sana wewe kama mzazi umekuwa ukiziona kwamba mnakumbana nazo haswa katika wakati huu ambao mnaleta wanafunzi na kumekuwepo na labda changamoto za kuchagua shule na kitu kama hicho? Changamoto ya kuchagua shule ipo. Mwanzo shule zote utapata wanafundisha pathway zote. Naam, unapata kuna shule itafundisha kama ni hiyo ni STEM peke yake, kuna social sciences, kuna wengine wanafunzi wanachagua art. Pia ni challenge. Naitwa Fatuma Wakario. Hiyo safari yangu ilikuwa na changamoto sana kwa sababu vile alifanya hiyo mtihani ya grade 10 na ile mashule yenye alikuwa amechaguliwa kwenda, vile sasa hiyo result ilitokea alitoa shule ya mbali na mimi tena school fees ilikuwa mingi. Mtoto mwenyewe alikuwa amechagua STEM na vile hiyo result ilikuja na art and sport yenye yeye mwenyewe hakuwa anaitaka. Sasa nikaona hiyo shule iko mbali, tena shule yenyewe ilikuwa ya kanisa na sisi ni Muslim, na vile nili communicate na hao
au kama ni wakiingia watoto wote ni Catholic, inakuwa sherehe yao yote ni ya Catholic na sisi ni Muslim. Hamare twajitagwo Salma Wanjira wa Kariuki. Samaretetwo boarding school cia kunene na muciarida no hoti ucio wa gutwara mwana boarding school iyo ena hoti wa kurehe mwana ucio day school ni kurigana hoti wake. Riu ni tuoka na madam principal ni atwamukira wega na etekera gutu karibisha kuma school ire aretetwo okay twin this day school na ni turamucokeria ngatho muno na athie na mbere na kuruta wira mwega wa Dagoretti South. Macio ni mamwe ma mawoni maria aciari makoretwo makiruta thiini wa thukuru ino na kuria arutwo a grade 10 marathi na mbere na kwamukirwo na muno makiria magithingata thirikari gukorwo makiagirithia mitaratara ya CBE kana mitaratara ya grade 10 nigetha gutigirira ati ciana ciothe ni ciakorwo cikiona kanya thiini wa mathukuru matiganite thiini wa bururi. Na ni ndikire no ndongo gikiongerera gacokia mwaro kuri inyo studio kuma thukuru-ini wa Riruta Satellite guku Dagoretti ya muhuro ino ni kaunti ya Nairobi. Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Thegio Wainaina wa Kamukwa ni ripoti iyo. Tore icio ciĩgiĩ gĩthomo, aciari nĩ mahoete thirikari na ikundi iria iheanaga ũteithio wa kũhũrana njeki marĩhi-inĩ ma mathomo na basarĩ gũcirekereria tene nĩguo gũteithia aciari arĩa matarahota gũkinyanĩria kũrĩha bithi rĩrĩa arutwo a grade 10 maranjia kũingĩra senior secondary mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩa aciari maritũhĩirwo nĩ mũrigo wa kũingĩria arutwo kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 10. Charles Gikuga Kariuki no ino horo makĩria. Aciari na makeria aria matari na hinya wa kuingiria arutwo wao kirathi kia grade ya 10 kana senior school ni marahoya ikundi kiumbe na atongoria aria marugamagirira kigina kia basari gukirekereria tene niguo mahurwo njeki ya guthomithia arutwo wao. Ati ona budget igithi guthondekwo, budget ya mbere ya capitation kana ya githomo igakorwo niyo ya mbere, igakorwo ikinya cukuru ya mbere. Tuna tha ici maundu maria marakorwo magikiheo priority ni maundu matari na kuria kuri, no ni turahoya mbeca cia githomo cigakorwo cikirekagiririo ati cukuru cikiuga ni kuhingurwo tondu kalenda ya githomo ikorwo ithondeketwo mwaka mugima. Ni maramenya thukuru cia gukorwo cikihingurwo mande, mbeca cia gukorwo cikuo na maundu mau. Kuo ni akirekereria na kuheana ceki kuri arutwo makiria ma 50 a kuma family iria itari na uhoti kuma kaunti-ini ya Kiambu. Wakiri Fires Wangui oritie thirikari guthondeka mubango wa marihi ma githomo niguo kwaura aciari murigo wa guthomithia ciana ciao. Mkikuwa single msitupe watoto mung'ang'ane nao, si ndio? Koguo tugoka na scholarship ya guteithia ciana iria cirathie transitioning kumahe scholarship ya kuhotithia aciari mahote gutwara ciana ciao cukuru. No mothe twaheana scholarship nyingi hari county eno ya Kiambu kuma different wards. Twageria kunyita mwana o ward, twageria twakorwo na ward almost 30 wards. Twaheana scholarships worth $500,000 shillings kuri ciana iria twahota kucinengera umuthe, na ciana icio ri kuma ciana iria cirathi C1, iria cirathi C2 na iria cirathi day school. Rere arutwo maraingira kirathi giki kia grade ya 10, aciari makoretwo magitetio ni uria thirikari irahuthiriria na kuhinga matu mibango ya githomo ikimenererio na kumurikwo. Riu ministry ya githomo ikiuhwo kugucia thogithi na kurunga mitaratara na mibango ya marihi ma cukuru. Na atongoria aria angi maturutire basari ciao na ihenya, ciana itiga ikare micii niguo etha ciana ihote guthie thukuru. O mutongoria angihota kuheana basari yake, mwana akona basari ya atongoria eri atatu, mwana ucio ndangihota gukorwo ateguthie thukuru ni eguthie thukuru. Aciari maratetio ni indo nyingi iria iretio macukuru-ini maya arutwo makiingira kirathi giki, no makahoya thirikari kurekereria kigina kiria iheaga arutwo o mwaka gitegucerithirio gia capitation. Koguo allocation ya budget haria githomo turera thirikari eno mallocate mbeca njega muno, tutigakoragwo ati allocation capitation ndiraheano kana neroka eka delay kana niturenda ku reduce capitation. Uhoro ucio tutingitikira tondu uhoro wa education okorwo Kenya ni rathi gutwika first world country, education needs to be free and available to all children. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Thank you kuga Kariuki in the report yo. Tukimurika ishara ya President William Ruto ni okerera mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni kunyururia mufango wa thirikari wa kuhebe ujithi uteithio wa kibiashara wa Nyota. Ruto ria waririe kiharo-ini gia Kabiro-ini county-ini ya Nyeri hindi urekereria wa kigina gia kiu kuri mbeũ njithi 6,900 a county cia Murang'a, Nyeri, Nyandarua o hamwe na Kirinyaga. Oriti Kalonzo kwira mbeũ njithi maria ana mahingiria thini wa miaka 40 ya utongoria wake. Oho Ruto ni athiite na mbere na gutetera mitaratara ya thirikari yake athiite na mbere na ukinyaniria, akiuga no maguthie na mbere na kuhingia mitaratara yo. Sasa nataka nimuulize ujamaa wa 40 years. Wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you. And maybe your children. But it is not small money to these people. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza mahali umepata msaada wa kuanzisha maisha yako. I want to encourage our young people to take whatever you're receiving today as the first step towards transforming your lives. It is possible to start small and grow big. Wale ambao wanawaambia shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings. Tunyitandire na mwandiki wa mohoro Theuri Wambogo uria wetereire muthafara wa President William Ruto mwena wa Mathira niguo tutaririe uria maundu marathie na mbere mwena ucio. Theuri agikora nuranyitana njira igwete tutaririe wiha na kana uraigwa muthafara ucio ukinyite ha. Thengi muno na urakinya mukire wega kuma thoko-ini ya Marigiti, thoko iria President William Ruto arakora giuka gukorwo agithurima haria kinyite nigetha aria makoragwo makienderia thiini wa thoko ino makorwo magiteithika. Toro akorwo gitariria ni akorwo akihe mbeũ njithi makiria ya 3,900 kigina gia gwikuria na gia kwambiriria biashara ona gia gutwarithia na mbere biashara ciao. Na thutha ucio President akorwo agithie thukuru kuhingura irathi thukuru-ini wa Nyamashaki thiini wa gicigo kia bunge kia Nyeri Town, acoke athi arore farafara ya Marua haria Keno Marua haria igikinyite thiini wa muthiruruko wa haria Marua nigetha farafara nigetha gutigirira ati tabarĩra cia uthii wa nambere ni ciakorwo igithie kana ikirika. Hari maundu mangi President arakorwo agika thengia wa gukorwo akirora haria thoko ino igikinyite na kuigura thoko ino ni ohoro wigie guthurima waki wa nyumba cia raithi iria ciragiakwo guku itura-ini riri ria Karatina iria ne makiria ma nyumba magana mana kana icina rumu makiria ya magana mana ma mirongo iri. Tuko tukenerie na aria makoragwo makienderia thiini wa thoko ino himakinjire thoko ino wona ya gikirika ni maundu mariku kumateithia namo na ukiringithania na hau kabere uria murakihanaga hihi thoko ino ihana atia? Thoko ino maritwa makwa njitagwo Pauline Wangari wa Maina. Makiria ni gukena turakena ni tondu wa thoko ino ni turona andu a biashara ni tuguteithika muno ni tondu wa mbere challenge mwira ri mbura ona customer ni ciorire ni tondu thoko iyo matirokaga ni tondu wa ringi wa mbura koguo ni turona ni tuguteithika muno ni tondu na biashara ni guthii na mbere ni tondu na ni tukugia na uhoro wa gucenjia nginya giikaro na ni tuguthii na mbere na guteithika.
Thengi muno jarie na muthuri ungi ahoguo no nyende ukoro kirora kamera na ukijira hihi ni mathina mariku murageragira thiini thoko rira thoko ni tarari njake na wona yakirika na mwaka na majia kukimirutira wira ikumutithia na njira riku mareto makwa jitagwo gachanja haru mareto makwa jitagwo gachanja nie ndi mubiacara wa Karatina ndiratura twendagiria thoko ya Marigiti itanakwo twaturana thina muno na riu to ni rakirwo ni turona biacara ni gukorwo ri njega na ni gututeithia muno kuma riu thoko no ni thaka na biacara ni gukorwo ri njega na inona wonjoria ta gukorwo kigacira muno biacara ni gukorwo ri thaka muno kuma riu na twakena muno ni gwakirwo thoko ino thengi muno ni wakiiguira uria gukihana thiini wa guku Karatina na president ni wagitanyitwo korwo akihingura thiini thoko ino na gutigirira ati onjorithia thiini wa thoko ino ni makorwo makigunika na njira iria yagirire na kuma go county ya Nyeri thoko-ini ya Marigiti guku gicigo-ini kia ubunge kia Mathira jitagwo Theuri wa Mbogo. Thenge muno Theuri ni gukorwo maitho maitu mwena ucio na no tuguthie na mbere kurumanira nawe niguo tutaririo ria muthufaro ucio wa president urathie na mbere na ro tukimureka mohoro maingi. Eliud Owalo uria ukoretwo ari munini wa munene wa murugamiriri wa ruti wira thingiraini wa iregi ni atigite wira. Owalo augite atigite wira niguo ahuranire giturwa kia president githurano-ini kinene kia mwaka twerekeire. Ona kuhuana uguo Owalo ndaugite kiama kiria akahuranira nakio o president akiuga to ginyagia arogame na kiama kia ODM. Murioki wa Mushoki no twarire ripoti ino. Riri githurano kinene gitanyitwo gutafanio mwaka twerekeire ateti ni majitie kwibanga na kwimathira ngumo mbere ya githurano. Waisha ikuhi kurika kiharo-ini gia kuhuranira o president ni Eliud Owalo uria ukoretwo ari munini wa munene wa murugamiriri wa ruti wira thingire-ini wa iregi giturwa kiria anyitiriire kuma mweri wa kanana mwaka wa 2024. That cometh the year 2027 I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. Tigatongoria mung'ethaniro ni umwe wa atongoria aria maniriire itanya ria gukahuranira giturwa gia president gatagati ka mwaka wa 2022 na 2024 niwe wari minister wa waraniria na mitambo ya kiriu. Ona gutuika aumete gicigo-ini kia Nyanza kuria kiama kia ODM kiri hinya na ngumo araiguika ta taiganeire no uria kiama kiu gikoretwo gigiterefwo akiuga uteti wa ciama nyingi ni wagirire kuhimbirio guothe bururi-ini. Our 2010 constitutional dispensation espouses that we have multi-party democracy. But that multi-party democracy is only good if we allow a multiplicity of political parties all over Kenya, Nyanza included. We cannot be in a multi-party era, then we continue subjecting the people of Nyanza to a political monolithic, where one political party has got monopoly power and is lording it over everyone else. Ona kuhana oroguo ndaumukanitie iguru ria kiama kiria karugama nakio akiuria muingi wa Nyanza ndukahingwo maitho na kiama kimwe. If you want to vote for a candidate on another political party, go ahead and vote for that candidate. If you want to vote for a candidate on a political party which Eliud Owalo will announce soon, you are free also to vote for a candidate on that new political party that Eliud Owalo is going to come up with. Augete ena ugi wa kuigana wa guterefa bururi agitanyo gukana ng'ethanira no uria ukoretwo ari munene wake President Ruto. Politically, I've worked for each and every politician worth his salt in this country, and I've done my bit. But come 2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people, the Kenyan masses. Ona kuhana oroguo gutiga wira gwake ni kururumurite ciuria tondu kuringana na watho afitha wa thirikari urenda kuhuranira giturwa gioteti agerire gutiga wira mieri 6 mbere ya githurano kinene. Owalo agitiga wira mwaka umwe na nuthu mbere ya githurano kiu. Ngiribotera Inooro TV Jitago Murioki wa Mushoki.
Thengio Murioki wa Mucoki ni riboti iyo. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na kwihurira ndebe na gutariria kioneki giake agikaiyukia utongoria wa bururi. Gachagua augite maria angihiuka gukinyaniria mari mambere ni kurunga ruhonge rwa githomo guku bururi-ini kiria augite githiete ona mbere na kuhaguka. Wangari Maria wa Muigana ni na riboti ino. Akiariria muingi wa itura ria Kimbo kaunti-ini ya Kiambu, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite angiheo kanya ga gutongoria bururi orio angicokia mutaratara wa githomo gitari marihi kia muthingi. Nitarudisha masomo ya primary school ikuwe ya bure kama wakati ya Mwai Kibaki. Kazi ya tatu, masomo ya day secondary school tulipewa na Uhuru Kenyatta, mimi nitaregesha ikuwe ni ya bure. Gachagua ningi no augite ndangitikira ringi musara wa aruti wira kuhatikwo ugicehurwo kigina-ini kia waki wa nyumba cia raithi. Nikipata nafasi nikuwe rais wa 6 ya Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza ni kurudisha dignity of the payslip. Si ndio? Hii maneno ya housing nitatupilia mbali. Hiyo manyumba yote nipatie county government wakuwe wakikodisha warudishie watu pesa yao. Tumekubaliana. Mutongoria uyu wa kiama kia DCP oho akiranira gucokereria mubango wa Linda Mama uria augite wari na uguni munene. Mambo ya Linda Mama tulipewa na Uhuru ya Kenyatta nitarudisha, kina mama wakienda kujifungua wasisumbuliwe. Niokereire thirikari ya Kenya Kwanza nikiria augite ni kwagira kiene muoyo ona ihoto cia muingi na makiria cia ayuthi. Mambo ya extrajudicial killings, mambo ya abduction na kuua vijana haitakubaliwa katika Jamhuri ya Kenya. Na wale askari wote waliua watoto wetu wote watakamatwa na waende kotini. Awache tabia mbaya ya kupiga watu kwa kanisa. Awache tabia mbaya ya kupiga watoto na tear gas kwa hiyo si mbaya. Miario ya Gachagua ya kuga ciana cia gitaro gia gatagati ni cirathutukanio mieke-ini ya mathukuru ma secondary igithie na mbere na kunyitwo baru. What we are saying is we must be inclusive, especially to the locals. Vile tunasema ni kwamba wale wanaotumia pesa za mgao wao za CDF na za county badala ya kujenga mashule kule wanakuja kujenga nyumba zao binafsi hapa Nairobi. Tunasema ni lazima waache kuwaibia wanafunzi. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Tunakupeleka nyumbani. Thengio Maria wa Muigana ni riboti. Gathaca mwanya mwiro ni guthina mbere kwirora no ihinda-ini ritu kwa muka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokeria tuthina mbere na mohoro. Rides and shady charges, itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Muthenya wa kere tariki 13 mweri uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Jimmy Kong'o wa Mucori Business Development Manager na James Nyoro Marketing Manager Cascade Institute of Hospitality nderetini ya kothi cia mbeũ njĩthĩ mĩeke na mawĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com.
m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wewe Ngai, tondu hindi iria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire ni wahingirie uria wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handu ngeciria atĩ ni wariganĩirwo ni karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo ni ciaku. Wegera ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*790#. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Itaimine ria kunyihia ndigano na njokanĩro cia kĩmuciĩ mũingĩ no thingatĩtwo kũhĩmbĩria mĩario o hamwe na kũrekerana nĩguo kũrũmia gwatanĩro gatagatĩ kao. Mũtari ũrĩa ũrĩ gatũ Mary Mbogwa marĩ na mũtungatĩri wa kanitha wa PCA mwena wa Ndũritũ maugĩte wĩigĩrĩrĩki ũrekerani o hamwe na ihoto gũcokanĩrĩria bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ moritũ marĩa makoretwo kuo na gũcũngĩrĩria njokanĩro cia kĩmuciĩ. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Ndũrĩrĩ PCA ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Riri ngero cia njoragano na ndigano cia kĩmuciĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka bũrũri-inĩ. Mũingĩ ũrathingatwo kũhĩmbĩria mĩario na ũrekeri nĩguo kũhe kanya ũiguano. Hitho ya gũikara wega thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kũiga Ngai mbere, tondũ mbeca itingĩtũma rĩrĩ andũ maikare wega. Mũrakĩona andũ mareita na makeũraga mena nyũmba cia ngoroba na magecinĩra kũu mĩciĩ-inĩ kuuma nyũmba-inĩ macio. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa kĩbata andũ aya, na nĩ ndacokera rĩngĩ na rĩngĩ, igai Ngai mbere. Wamũiga mbere basi maũndũ maya mangĩ matigwĩtwara. Maũndũ macio maingĩ nĩ maingĩ. Ũhoro wa mbere, mũthuri mwene mũciĩ reke honeke gwake, reke acoke gwake, aikaranĩre na ciana ciake, tũthome kwaranĩria, tũtige kũgũthaga kĩndũ twĩ harĩa angĩ tũkĩũragia gũkũ nĩ kwao, tondũ nĩ tũĩ nĩ kwao. Reke tũthome kwaranĩria kahora, tondũ nĩ gwitũ mĩciĩ. Koguo athuri tũcoke mĩciĩ, ona ithuĩ na atumia onao tũcoke mĩciĩ, twaranĩrie, tondũ andũ nĩ kwĩna andũ nĩ maroragana na twana tũnini rĩu nĩ tũranjĩrĩria kwĩita. Twaranĩrie na twana tũtũ twitũ tũnini. Mũtarani ũrĩ gatũ Mary Mbogwa marĩ na mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Mũricũ Ndaragwa maugĩte kũrĩ na wongerereku wa ndigano cia mĩciĩ, ũndũ ũrĩa umanĩte na bamĩrĩ nyingĩ kwaga kwaranĩria na kwĩnyihanĩria. Maugĩte ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na itũmi nyingĩ iracangĩra mathĩna maya ta wagi wa mbeca, ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro gatagatĩ ka mangĩ, harĩ bata wa bamĩrĩ kũgĩa na kanya ga kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Aria nĩ kwendana, andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ makaranĩria, magacokanĩria na magaikaraga hamwe na mũgathikanagĩrĩria. We mũthuri ũkĩaria rĩ, mũtumia agagũthikĩrĩria, nake mũtumia akĩaria rĩ, onaye mũthuri ndũmũthikĩrĩrie. Rĩu kwaranĩria kwĩ bata, gũtirĩ mũciĩ ũngĩtũũra andũ matekwaranĩria. Kwĩna thũ ĩmwe ĩrĩa ĩrathĩnia andũ ethĩ na ĩranina rũrĩrĩ rũnini, yani wale watoto wana youth, nayo nĩ njohi. Koguo andũ arĩa a two term, andũ arĩa a one term, mwarũgama ngari igũrũ mũkagũthũkĩra thũ ĩno ĩretwa njohi. Ndondũ nĩ kũnina vijana wetu na ĩrahana te inakuja pande hii peke yake. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa PCA Ndũrũri hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho, kũrĩa morĩtie thirikari na anyiti itemi angĩ kũnyitanĩra kũnyihia ngero iria ikoretwo ikĩonekana mĩciĩ-inĩ. Ngiribota Inoro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Mwangi nĩ riboti ĩyo. No aikari itora ria fedha kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩmũrĩke ũrĩa tabarĩra ya waki wa barabara kũu ũrathiĩ na mbere, makiuga thengia wao gũkorwo na mathĩna ma mwaraho rĩrĩa kwaura. Ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki ndarekĩra mĩtaro ũrĩa kwagĩrĩire. Oho maugĩte nĩ kũrĩ na andũ makĩte kũrĩa maĩ magĩrĩire kũgerera, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati wa nyũmba ciao kũmomoka amu gũtũire kwarahaga na maĩ makaingĩra nyũmba-inĩ. O nĩguo gũkoretwo nyũmba-inĩ cia aikari a Fedha County ya Nairobi rĩrĩa kwaura mũiyũro wa maĩ kona itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari moria thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩmaninĩre thĩna ũyũ kaimana rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka. Storm water kana maĩ ma mbura matiarĩ moru ta ũrĩa mahana ũmũthĩ, kũrĩa ciana itangĩthiĩ thukuru kwa ira igacererwo arwaru. Nĩ tũroria county government tafadhali hĩndĩ ĩno tũrĩ maitho mũno tondũ nĩ tũkwenda kũrorwo ũhoro ũyũ tondũ tũtigĩtũra twaragia na mũndũ ũreciria gũka gũtũteithia. Maugĩte nĩ moĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ no makaya mao matirĩ mathikĩrĩrio amu kwĩna andũ makĩte kũrĩa maĩ magĩrĩirwo kũgerera. Maĩ kwaura nĩ maiyũra magacoka nginya manyũmba na magathũkangia indo nyingĩ mũno, na hĩndĩ ciothe twathi nginya gwa kanjũ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa thĩna ũrĩ area ya Tasia kũrĩa maĩ harĩa mabaide gũthiĩ magĩthiĩ Ngong River matirĩ gũthiĩra nĩ kwahingirwo na gũgĩakwo nyũmba 2-3. Tingiuga gũkũ gwakagirwo nĩ tũrĩhaga rate, koguo tũkarigwo nĩkĩ kĩgiragia tũthondekerwo maĩ maya matige gũthĩnia andũ. Wonage andũ ta me swimming pool nĩ hĩndĩ ya kũraira mbura. Oho morĩtie ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gwaka barabara gũkũ atigĩrĩre nĩ aka mĩtaro ĩkinyanĩire ikĩro na ũhoti wa gũkua maĩ marĩa marahaga gũkũ. Hage magoti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tũcoke tũthondekerwo bara ĩhana karũrĩmĩ, lami ĩhana karũrĩmĩ. Tũtirendaga rũrĩmĩ rwa mbũri kana rwa thenge ithuĩ, tũrendaga lami, twĩkĩrwo lami kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire, macoke mekĩre karavati iria ciagĩrĩire, macoke to ũguo wiki. Twĩna gũkũ thĩinĩ wa estate kũndũ kona thĩna mũno wa maĩ kwaura andũ aitũ matingĩkinya mĩciĩ kwao. Kwaura maĩ marakinya mĩciĩ ya andũ kinya haha igũrũ. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ mathire makĩhinga njĩra ya maĩ na gũkũ na matirorio nĩ kĩndũ gĩtagwo Nairobi County Government. Sababu ya kilio wananchi, ukweli ni kwamba serikali ilisikia kilio chetu, ikampatia contractor ambaye anastahili kurekebisha barabara na kuzingatia hasa mambo ya mitaro. Lakini tumegundua kwamba kuna shortcut mingi. Ile pesa ambayo ilikuwa allocated kutengeneza hii barabara ya Fedha Road yote ni 180 million. Tunatarajia barabara mzuri na mitaro mizuri. Na kama ward manager ambao anawakilisha county na serikali hapa chini na miradi ya serikali, tunataka kutoa onyo kali kwa contractor. Kama hata zingatia mitaro ambayo inahaadhiri wakahaji wa hapa, hatutamruhusu kuendelea na kazi. Marenda maafitha thirikari ya kaunti mekinyie gũkũ menjere kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na mamethere kĩhonia gĩgũtũra mbere ya kĩmera kĩa mbura gĩkinyĩte. Senate ĩyo nao nĩ tũroria no kuuga magoho manyũmba na magwa rĩu ici gũkũ gwitũ nĩ flooding na iria ingĩ no kũgwa irĩkũgwa tondũ ũguo maĩ marathiĩ makĩingĩraga nathĩ no kũgwa ikũgwa, na nĩ tũrona gũtirĩ oversight ĩrekwo na thirikari ĩno ya state government gũtirĩ mũndũ ũramĩrora. Senate nĩ kwendwo yũke ingĩrĩre tondũ maũndũ maingĩ matirathiĩ wega. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengio Njenga wa Wambui nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, mĩhang'o ya kũingĩria arutwo a grade 10 thukuru-inĩ no irathiĩ na mbere thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aciari o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mathukuru marĩ mĩtũki-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩhĩnga o yothe ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria. Arutwo arĩa maraingĩra grade 10 nĩ makĩria ma milioni 1 arĩa marĩkirie KJSEA na nĩo marambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Wangui wa Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Pangani Girls atũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩregariũra. Wangui, mwaro nĩ waku. Thengio mũno Kate Muthoni uri kũu studio otogwo wakorwo wera mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Pangani kũrĩa mĩhang'o ya arutwo a grade 10 kũingĩra thukuru ĩkĩnyitĩte thing'a
nĩ wega kũririkania mwĩroreri atĩ arutwo milioni 1.13 nĩo maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 9 mwaka mũthiru, na kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arĩ kĩrugũrio kana kĩambĩrĩria kĩa gĩthomo kĩa arutwo aya gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia senior kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 kana grade 10 kuria magukorwo magĩikara thukuru-inĩ ici cia senior kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nginyagia grade ya 12. Mathukuru-inĩ marĩa tũcerete kuma rũcinĩ nĩ tũgũcerete thukuru-inĩ wa Nake wa Nairobi School na twacoka tuoka gũkũ Pangani, na tũkorete atĩ mũigana wa arutwo ũrĩa ũgwĩkinyĩtie nĩ atĩ aciari nĩ marokire gũka rũcinĩ tene mũno na tũgagĩkora atĩ nĩ kũgathĩkĩtwo mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo na aciari nĩ mahota kuingira thukuru gũtarĩ na thĩna o wothe. Tukiaranĩria na arũgamĩrĩri mathukuru maya arĩa tũkoretwo twaranĩria nao hau kabere maratwĩra atĩ gũgĩkinya rũcinĩ tuge kĩndũ ta thaa 2 guo kana ta thaa 3 aciari makĩria mata 200 kana 300 nĩ makũrokete, no magĩkora nao nĩ magwetereirwo na maragĩtwĩra atĩrĩrĩ thutha wa mũthenya wa ũmũthĩ thukuru ici citwĩrĩte atĩ nĩ magathĩkĩte mĩtaratara yothe ĩrĩ mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya a kĩrathi gĩa 10 arĩa nĩo a mbere mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBE atĩ nĩ magũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na mathomo mao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega kũririkania mwĩroreri wa Inooro TV atĩ thengia ya gũkorwo arutwo aya maraingira thukuru-inĩ ici cia senior iria nocio cirĩ na thukuru cia gĩkĩro gĩa secondary cia arutwo arĩa marĩ form 3 na form 4 arĩa nĩo a mũthia mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa 844 atĩ arutwo aya maraingira mũtaratara wa gĩthomo ũyũ wa CBE. Maũndũ marĩa magũkorwo magĩthoma rĩ magũkorwo magĩtwarana na mĩtaratara ĩrĩa kana njĩra iria macagũrĩte cia gĩthomo. Ririkana kwĩna generation kana nĩcio cietagwo na gĩthũngũ pathways ithatũ. Kũrĩ na arutwo arĩa magũkorwo magĩka mathomo ma STEM. Mathomo ma STEM nĩ marĩa maragĩritania ũhoro wa science na mathabu. Hena angĩ magũkorwo magĩka maũndũ ma social sciences na angĩ magũkorwo makĩruta ũhoro wa mathomo ma art na mathako. Na thukuru ici tũcerete arutani maratwĩra atĩ o nĩ magathĩkĩte mĩtaratara yothe gũtigĩrĩra arutwo makĩingira thukuru maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku, irathi nĩ harĩrĩku na kĩrĩa gĩothe marabatara. Ũririkane atĩ kũringana na watho wa ministry ya gĩthomo thukuru ĩbatiĩ kũheana pathways 2 kana makĩria tondũ pathways ciothe nĩ 3. No tarũ thukuru ũyũ wa Pangani Girls na thukuru ũrĩa tũgũcerete wa Nairobi School tondũ nĩ thukuru cia gĩkĩro gĩa C1 na hau mbere nĩcio ciroĩkaine ta thukuru cia nationals kana cia gĩkĩro kĩa bũrũri. Koguo magũkorwo makĩthomithia arutwo mathomo pathways 3. Koguo mena STEM, mena social sciences na mena mũtaratara ũcio ũngĩ wa gatatũ wa art na mathako ũrĩa ũgũkorwo kĩrongoreria mũno ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa marĩ na iheo maũndũ-inĩ ma mathako na ũhoro-inĩ wa nyĩmbo na gũkũria. Ririkana Kate nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo o wothe nĩ akorwo agĩteithĩka. Ũũ nĩ gũkorwo atĩ mũtaratara ũcio ũrarĩ na hau mbere wa 844 nĩ tũraroraga mũno tũgekĩrĩra mũno ũhoro wa kũhĩtũka gĩthomo kĩa mabuku, no ũyũ naguo mwerũ wa CBE rĩ ũrarora ũhoro wĩgiĩ iheo cia ciana na maũndũ marĩa mũrutwo agwĩka. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ tũtigakorwo tũkĩbanga arutwo kuma namba 1 nginya ũrĩa wa mũthia. Aca o mũrutwo arĩ na ithenya rĩake akorwo akĩrũgamĩrĩra gũkorwo atĩ nĩ aratambũrwo kũringana na either gĩthomo gĩake kana kĩheo gĩake nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ maheo mĩeke ĩiganaine. Kate. Thengio muno Wangui nĩ gũkorwo maitho maitũ mwena ũcio na no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nayo tũtarĩrie ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere kwĩgariũra. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mohoro mangĩ, thirikari rĩu nĩ yarĩire mũbango wa gwĩkĩra mĩciĩ 7,377 thitima kaunti-inĩ ya Embu. Tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 805. Nuthu ya kĩgĩna kĩa tabarĩra ĩno gĩgũthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩkoretwo gĩtiganĩirio kwa ihinda inene thengia ya ũkorwo nĩkĩo kĩrutagwo thitima kuma kũrĩa ndemu-inĩ ya Seven Forks. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno.
Aikaria matura matiganite kaunti-ini ya Embu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari nene kuga nĩ gwĩkĩra makĩria ma mĩciĩ 7,000 hinya wa thitima. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya hinya wa thitima Alex Wachira nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga atĩ makwambĩrĩria na gwĩkĩra mĩciĩ 2,450 mĩeri yũkĩte. Gũkũ nĩ mũramenya thirikari ya William Samoei Ruto nĩ ĩigĩrĩire mũigana wa mirioni 805 nĩgetha ĩkĩrĩre mĩciĩ 7,377. Nuthu ya thitima icio cigũthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩtũire nduma-inĩ, ona thengia gũkorwo na ndemu ya Seven Forks ĩrĩa ĩrutaga hinya wa thitima. Wachira akĩrugũria indo cia ũtambia wa thitima thoko-inĩ ya Chicago arĩ hamwe na itingĩ, waya cia thitima, transformer gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Augĩte atĩ mwakwanjĩra matũra 7 arĩ hamwe na Maathai, Mĩanjatĩrĩ na Kathutheri. Kũ mũciĩ wa mbere North alone kwina milioni 336 million shillings, na thutha wa gũtũmĩra mbia icio nĩtũgũkorwo tũconnectĩte andũ 2,450. This is just the beginning. Gũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ na February March nĩ ũkuona a lot of Kenyans across the country ginya gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Kĩrĩma. I want to assure you that we have pushed REREC na KPLC. Mũmbunge wa mbere ya rũgongo Ronald wa Muthende akiuga atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa thirikari nene na kwagithia kĩene arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari nĩ yahenirie mũingĩ wa Embu. Tumekuwa tukileta vikingi za stima na bidhaa zingine kama kondakta za stima za kwenda kule Maathai, zingine zinaenda Mĩanjatĩrĩ, zingine zinaenda Kathutheri. Tunaenda kuconnect 1,177 people at a cost of about 170 million. Tabarĩra ĩno ikiuga nĩ kũrĩka ĩgũkorwo ĩtũmĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 805. Hiyo na wakati Mheshimiwa Deputy Rais Professor Kithure Kindiki alikuwa hapa, ametuahidi kutuongezea pesa Mbeere North, actually na Mbeere South na Embu County yote ndio tufikie watu wengi. Grifotra Inoro TV ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thengi Weru ni riboti ĩyo. Darren Watkin Jr. ũrĩa ũĩkaine ta iShowSpeed nĩ mwandĩki wa rũrenda rwa YouTube na nĩ acerete bũrũri-inĩ wa Kenya. Mĩhang'o yake gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgucĩrĩirie namba nene ya andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩguo kũmuona. Icera rĩake bũrũri-inĩ na nĩ rĩa mwanya amu gũkũ nĩkuo agĩte na ũrũmĩrĩri mũnene makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ma Afrika marĩa aracera kwa ihinda rĩa thikũ 28. Speed nĩ ahete Kenya gĩtĩo kĩa mwanya amu nĩ agĩte na arũmĩrĩri anene rũrenda-inĩ rwake rwa YouTube kũrĩa agĩte na makĩria ma arũmĩrĩri 360 na gũkinya subscribers milioni 48. Augĩte ambĩrĩirie icera rĩake Afrika rĩa thikũ 28, Kenya nĩkuo amũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya. Accessible to what's the views? I'm trying to show the views, but I don't want this. Everybody, Kenya, everybody in the chat, I love y'all so much. Y'all sold out. We gained 360,000 subs this stream and hit 48 million. I love every single one of y'all, and I wish y'all the best. And Kenya, I will never forget y'all. I love y'all. Kenya #1 right now, baby. Green apples! Na magana ma aikari kuma makĩma gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya mũhuro kũu nĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũrongoreirie mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na ya mĩikarĩre na makĩria mũrimũ wa kansa. Ũrigiti ũharĩrĩirio nĩ Ayla Shavan ũrĩa nĩ ũmwe ũtoranĩtie mũrimũ ũyũ kũrĩa agathĩrĩirie thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna kĩa SHA akiuga andũ meyandĩkithie nĩguo nao mahote kũgunĩka na mũbango ũyũ wa SHA. Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũratarĩria makĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Makĩma Mbeere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi.
aingĩ magĩũka gũthũrimwo mĩrimũ ta kũhaica thakame, sukari na kansa ya nyondo na ĩrĩa ya njĩra ya ũciari. Sababu wamama wengi wametaabika, wamekuwa na ile ugonjwa bila kujua, wamekuwa na zile ile magonjwa, saa nyingine hawana pesa ya kwenda hospitali, kwa sababu nimesikia wakisema hata wale wanyakuwa wamewadhiriwa kitambo pia watawashughulikia. So itakuwa ni faida kwetu kama wamama na tumeshukuru sana. Waria engi marwaraga murimu ta wa kansa matie na nginya means ya kuthie thibitari ta Embu tondu mekurasa na nimwe gutire koragwa na ngari nikyo rona andu engi aria mekarite makundu ta guku kuria kurasa muno na thibitari marwa matithiesa thibitari mathiesa thibitari ya makandwa biu na ndio makandwa murimu wa kansa ukoragwo thiete. Atabania a urigiti uyu utari marihi makiuria honge cia urigiti guikara cigithomithagia muingi bata wa guikara ugithurimagwo kuona mirimu ino ingigutukwo tene ni honagwo. Tanye riu na gunduriwe ni stage 3 na yo stage 3 ni yathiete na nengia ise no nengia ithiete kambuteno nengia amenyire ati negwa na turwa bandu banini kindu nthie riu na thiere ni mucerere na kuno ndu agucererwa vau na tumire ndu twe nyondo no murimu ucio uthondeketwe kuma stage 1 na 2 ana andu engi matirutagwa nyondo. Challenge ile ingine ni wamama wanataka kufanywa awareness ya wawe wanatembelewa wanafanywa awareness ya hiyo ugonjwa, sababu ni ugonjwa uanga unajibisa sana. Wanataka wawe na good awareness ili na wajitokeze sana. Thirikari ni igathiriirio ni kwandandura motungata maria SHA ingirugamirira murwaru wa kansa kuria muingi urathingatwo kwiyandikithia na mubango wa SHA. Na nundu auguo murimu ucio nwendaga ndawa nyingi ukiona andu ana mendirie nginya indo cionthe cia nyomba mendirie nginya nguku niguo murimu uthondekwe. Kwa hivyo tungeomba serikali kama inaweza kuwa imechukua hiyo kitu na SHA iwe inasaidia watu. Oho muingi ukiurio ndugathikiririe mihuhu igie mirimu ya kansa indi urumirire ndeto iria ciekiritwo mukonde ni honge cia ugima wa mwiri. Gerifotera Inoro TV Geto wa Gari Maria wa Muigana. Thengio Maria wa Muigana ni riboti tugithimwa na gicwa-ini mundu umwe ni akwita mutino-ini wa mwaki uria urashinire nyumba makiria ma 6 mwena wa Millennium taunini ya Diani kuni county-ini ya Kwale. Kuratwika mutumia ucio wa miaka 40 araugire mbu mathaini ma thaa 9 gukinya umuthi thutha wa nyumba yake kunyita mwaki uria uracokire gutamba nginyagia nyumba-ini icio ingi mararigainie. Muingi ndunahota kuhonokia mutumia ucio kumana na ururu wa mwaki ucio uria urashinire indo ciothe nyumba-ini iria irahutirio na riu muingi uroria thirikari amateithiriria gucokereria miturire yao. Tumelala na huyo kuna jirani akaanza kupiga nduru akasema nifungulieni nachomeka kwa nyumba yangu imeshika moto. Dakika kidogo tukitoka hivi kufika hapo kwa mlango yake tumejaribu kufungua huo mlango umeshindikana, lakini huo nyumba yake ilishashika moto kabisa. Kurudi ndani kwangu kuangalia watoto wangu napata kwamba kwangu pia ishashika moto. Tumejaribu tu kujiokoa na mlango mwingine huko nyuma. Inauma sana, tumepoteza mwenzetu. Hatujui moto ni nini. Afadhali angekuwa angetuambia, lakini hayupo. Naomba tu kama serikali zatusaidia, watusaidie. Watoto walikuwa wanaenda shule. Hatuko tu hivi venye tunaniona, nguo hata nimefanya kupewa na jirani. La kutokea lishatokea na kwa bahati mbaya tumempoteza mwenzetu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa izingatiwe kwamba je, majirani hawa wataanzia wapi? Starting from zero kifamilia. Kuna wanawake ama kuna wazazi ambao wako na watoto zaidi ya 3. Bedding zote zimepotea na kila kitu imepotea. Mtu ameweza kuokoa uhai wake peke yake. Aikari aria maikara hakuhi na barabara ya Rironi guthie Mau Summit o hamwe na mihuthiri ni matariirio ria waki wayo urekoreria mieri 2 thutha wa waki ucio kurugurio gukirikana gukinyiria riu gutire mihango ya waki irathie na mbere. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Molo Joel Kimani wa Njuguna ni acokete barabara-ini yo mwena wa Mau Summit Kibuja na Sachangwan kuria ahaririirie riboti ino ya mwanya. Barabara nene ya kuma Naikuru guthie Eldoret
Nĩ barabara ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhoketwo nĩ makiri ma andũ arĩa mamĩhũthagĩra kuma kũrĩ athii hamwe na arĩa makuaga mĩrigo kũhũthĩra ngari cia turera. Nĩ barabara ĩrĩa waki wa kũmĩararamia warugũririo mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhetũku nĩ President William Ruto, harĩa eranĩire waki wayo kwambĩrĩrio o rĩo. Anzeni kuhesabu kutoka leo. Miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Tucokete barabara-inĩ ĩno mweri ũmwe thutha wayo kũrugũrio, harĩa arĩa maikaraga hakuhĩ nayo mwena wa Gĩbũnja na Sachangwan matarĩirie marĩ na mwĩhoko wa barabara ĩno gwakwo ta ũrĩa merĩirwo. Na ihoya ritũ nĩtũramenya bara nĩ megũtura nĩ matwĩrĩire nĩ megũka gũtura, makĩanjĩrĩria gũtura arĩa mekũhe wĩra wa gũtura maucice nginya anake aitũ arĩa megũkoma matarĩ mawĩra, kwĩna angĩ mathomeire nginya ũhoro wa matinga, kuguo moke maheo wĩra nigetha onao makĩrahĩre barabara ya itũra rĩa Wegĩturuo. Accident icio na ithuĩ nĩ itũnogetie na mũno kwanja harĩa kuma harĩa Jogo mangĩambĩrĩria hau Black Spot mambĩrĩrie hau macoke moke haha rũĩ-inĩ haha thigari rũgamaga hau ha maritimu mambĩrĩrie macoke maikũrũke handũ na ihiga rĩrĩ rĩekĩrirwo mamenye ngari nĩ nyingĩ, ngari nĩ ciaingĩhire, ũguo barabara ĩno ĩbatiĩ kũpanuriwa immediately na matigatũige rĩngĩ nĩtũnogete nĩ barabara ĩno. Maugĩte nĩ kũrĩ na wĩkũrũria mũnene waki-inĩ wayo, kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, makĩrigwo kana nĩ ĩgakorwo ĩtirihĩtwo gũkinyĩria mweri-inĩ wa Gatandatũ mwaka ũkĩte ta ũrĩa President William Ruto eranĩire. Rĩrĩa mũnene President arokĩte na atotari nĩaratigĩte nĩ twarĩho na tũkĩona nĩ atiga matinga, twaroka hau mũthenya ũngĩ tũtiamakorire, twakĩrigwo atĩrĩrĩ matinga magagĩa kameha tondũ mokaga makarehwo na mokire makirehwo na magacoka magĩthiĩ makarĩ mahanini o hĩndĩ o mũthenya ũcio magacoka magathiĩ. Nĩ barabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na ngari nyingĩ iria imĩgeraga, ndeto ĩrĩa yao na ĩcangĩire mĩtino ya mahinda kwa mahinda kuongerereka. Biacara nĩ ciathũkire, ithuĩ tũikaraga ũguo tondũ accident yekĩka ngari ciothe iroraga na moro, tũtindaga ũguo mũthenya mũgima wĩra witũ ũgathũka nĩ ũndũ wa accident. Okorwo mbia ciĩho wĩra ciĩrwo ciĩho wĩra nĩ wambĩrĩria immediately na tũtige gũtindaga tũkĩrwo nĩ gwakwo. Aikari mathingatĩte thirikari kũhingia ciĩranĩro rĩrĩa yeranĩra nĩguo gũcokia mwĩhoko kũrĩ Akenya arĩa mathiĩte na mbere na kũnogio nĩ ciĩranĩro nyingĩ itahingagio. Niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie kĩranagĩrwo kĩama no muoyo, tondũ ũcio nĩ Jesũ kaheana, no maũndũ mangĩ makwĩragwo atĩ tũrakabara nĩ twerĩrwo gĩkĩ nĩ twerĩrwo ndemu, niĩ ndĩtĩkagia rĩu ndamona akorwo nĩ mũthenya ũrĩa nĩ mũthenya nderĩrwo maĩ ndahingũra tabu maitĩka ngamenya macio nĩ moka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Gĩbũnja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Thegi Joel Kimani nĩ riboti ĩyo. Na rĩmwe rĩrĩ tũkiuma nja wa bũrũri o hanini tu wagagu nĩ ũkĩrĩte bũrũri-inĩ wa Iran o hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri ũgatamba na njĩra nene thutha wa mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre kwĩrĩria bũrũri-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 100 gũkũ na andũ angĩ 2,300 makĩhingĩrwo ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi. Kũrerĩkana mĩrũrũngano ĩno ĩtambĩte taũni-inĩ makĩria ma 100 cia Iran kũrĩa aikari makoretwo makĩyumĩria mabarabara-inĩ na namba nene na kũmundia mĩaki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca. Amu ngari na mĩako ĩtiganĩte ya thirikari nĩ mundĩtio na gũthũkangio. Nĩ mĩrũrũngano yehĩrĩirie thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio kũrenga mĩtambo ya ũkinyanĩria na kũgathĩka watho wa kwaga kuma nja kana curfew, o hamwe na kũhũthĩra hinya mũkĩru kũgũthararia mĩrũrũngano ĩno, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie mũingĩ. Mwera rĩtũ kwamba kũmũka o hanini tũcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Juna jiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu eh? Sema shida yako